Reu mucirithania David Majanja niwe egukorwo akirumanirira na cira uria uhanditwo ni Alice Wanjiru, mutumia uria niwe mwene nyumba ino ya gorofa 6 uria athitangite bengi ya Faulu. Mutumia uyu ahandire cira uyu agicukira bengi iyo ati niramukungia wara na kwenda kwigwatira nyumba ino kumana na thirĩ wa ciringi milioni 64 iria akombete na matena, na ikinya ria mucirithania mweru kuoya cira uyu aroiga ati ena matanya kihoto ni giguthingatwo. Ni nyumba yakwa matianyanjaire muthingi, nyumba yakwa ni ndi yakeire ni tubeca mokire makiigirira twa gutega nyoni iguru wa mbeca ciakwa. Riu ri mokaga magakiremu makoiga nyumba yothe ni yao. Majoire makendora gwa CRB gutire kundu nie gutire thina uria ngereire ni ngereire thina munene muno. Maratathi maya maria arahuthira ta wira maronania uria akombire mbeca icio gatagataini ka mwaka wa 2013 na mwaka-ini wa 2014 guku agikinyereria ati ni arikirie kuriha thirĩ ucio na bengi ya Faulu no iramurumirira, nayo bengi ya Faulu ikiuga irarumirira watho na mitaratara yayo ya mirihire ya thirĩ. Ici ni milioni 91 mendirie nyumba ndora gutuike nie ndari na kinyamani githio tio hanyi no tunyani tondu ndamendirie nie reke inde muhe mbeca cianyu o kuria nguruta mbeca tuikare thi tuike mathabu. Riu ni hindi maratinda makiyugithia turenda gwika mathabu marenda gwika mathabu mariku ningi ri nyumba yakwa ri ni muthingi manyenjeire. Bitika igi eyumiritie cira-ini uyu ni kambuni imwe ya uigithia wa ngundu kuhanda cira igoti-ini ikiuga Wanjiru akite nyumba ino iria iri mwena wa Huruma guku Nairobi mugunda-ini wayo, nake Wanjiru akiuga kambuni ino irahuthika gacagaca-ini ino yake na bengi ya Faulu. Andu a maranjatha utuku na muthenya njukaga kwathwo ni ngari cia mabraki haha mathiururukaga guku mageka ndirakendwo njikarage kwa mweri kana njikarage ku ngaruma muthenya uria ndacithire Faulu ngoria atiriri andu aya ri cua riri ni kikiuru. Jaji Majanja oigite ekwambiriria cira uyu weru uria utanyitwo ugathi na mbere wa gatano gaka. Bengi ya Faulu yugite gutire watho yagararite ngirimiti-ini iria mari nayo na mutumia uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.